Bũrũri na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ nĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkwanjĩra na marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria kũrĩa President William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa waki ũrĩa ũkũhotithia thirikari gũtabania mĩako ya mabarabara, reri, iharo cia ndege, ndemu gatagatĩ-inĩ ka mĩako ĩngĩ. Kĩgĩna kĩu gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ gĩa tiririoni 5 na gĩgũtanywo gũkũria bũrũri makĩria. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi thutha wa gwĩkĩra watho ũcio kĩrore, President augĩte mũbango wa mbere ũrĩa ũgũtabanio nĩ kũgacĩrithio gwa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta International Airport will be the first major project financed through this new model of financing under the National Infrastructure Fund. Just so that you know, and again, it looks too exact to be real, we just announced the contract for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund, from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO, will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest.